tari muturire na hindi yo nguthi kanithai ukaigwa riu ukaidaroka ni manake ngwetwo ni ngwenda kwariria maasha ni makoroko uri asha kwa kanitha he asha umwe mahindi imwe wa hingicire nginya ngiuria Ngai ndie kanitha ici ngiraga ndui angikondorera ngoma na kuria ndoka hengete mwana na iboyo ciakwa na iboyo ciakwa kwari na revival ngikora mutubia Bradi takugweta tu ndimwe no ndimuonaga no ndindamwira uria njikire no kumwirorera ni mama Asha ni makori Asha kana ukoragwo ri muturi munene wa Asha witiganaga ina atimia mwamona na ciana wona mundu okite kanitha hunyukite ekiraniti ta mundu ina depression na makufia muririkanie ra nguvia kiongo akoro no nginyerutwe ndui ni ndui amurehe nyumba ya Ngai ni na ngongo ciakwa na mwana wakwa ngiuga ndenda gwikara kanitha mbere aria buunjia kunyona aria Ngai arakuona Ngai akũigua thina wakwa na riu ndakorirwo ni mutubia ucio Asha ngiroe burudi nyuma kwa didi unakaa kwanza uko mlevi sasa hiyo ni kulewa ama maisha na bakolingite character na ndiragovia tena gathembe kiraga ugovia ici jesi ciekiraga rero uri kuona mutumia kiromenya njuire ni mwanya na wiki ciakwa mutigane nani mutiyo kuria njumite hindi ro ni ndiraririkana ati ndaikera na nguvia kani aiga muri ajuririo weri kore murevi ukakanitha na nguvia ndungioha gitambaya ndathire na kungietherwo gitambaya ngire hindi yo njuire nginya ndaririka utithondeka kwina mbeca githe tiire watu mwa ikurereire iguru mecani kinya no mutumia ucio ni anjirire riu ri wikire ngufia ukirikare haha mbere riu ndi urukanitha ni andu aria me smart yo mari agwa haha mbere mamundu mama ngi mahana ta maringitwo ni muturire ri na kore thutha magwage na au nyukumane thikati cini ri muringagwo ndekira aya thutha na kirio ni Asha njoke na gitigia thutha riu na ndari na kahira no ituhi uria ri mutuko tuhana gutangatanga gakiururaga ngiroe mama na ivu cia kwika mundu rorero mama ikara thutha ri ndina miaka 23 ya 24 ndarire Ngai Ngai riu ri wakwa kwega niko kanitha ndirathira ngofia dina mwana uratanga uraruga guku because my boy he plays basketball volleyball niki mundu sport ni endete kume munyi mutangata mwe munini mundu ratanga na ni mundu curious yenda kumenya niki kwathi riu kae wenga kienda kuona muhunjia uri hada ni mutumia ucio tumiaria njariria au tutari twega ri ni ndeciririe riu ni ndigucoka kanitha no he pastor wali ho amenyire etagwo Pastor Solomon niwe wokire riu kunjetha na no ukwambania na ni thabari ya kunjira mari na pastor ungi etagwo Pastor Muri wakoragwo kanitha wa Deliverance wo ukaruuka au kakanjira riu kairitu ni winaga wega ndari muini nyendete kuina ni winaga wega ukocoke kanitha o kutumenye uria ungihota guteithika and they stood with me but I had some difficulties but anyigire horo akaria tondu kanitha-ini ri ni ngweta Bishop JJ anjigwe na munji urathikiriria ta Reverend Kinyo wa Matanya athikiririe ri na Father Mulira na Bishop na baya gwetwo Reverend Muli ni ndacoka riu kanitha na kana ni ndietikirirwo ndambiriirie gucaidiraino na muthenya umwe mutumia munjia ri ajiriwe ndugacoke guka group ya youth ni ukuruta youth mitugo tari mega tondu riu wina mwana wethiaga kokasi ya atimia ngimwira ndie muhiku ndie muthuri ndikwenda guka kuu ndorona ni no njikire hofu ati Ngai ni akundirikana ngagikatia ngikige muthuri riu itakutenderia muno karugano kau tondu mundu ya concerned ni njui no akwirwo nera makumwira ri I had crisis tondu iritu ingiona waringo character ugie mwana na ndunahika nduneko hiki wa kanitha ucio wako Yuda na nginya ndana una ponda na kuikia wacoka thini wa society kanthini na society urigagwo where do you fit tondu iritu mari na twana tunini meragwo uyu ni maraya meragwo uyu ni akumuonia mitugo miuru na ni riu ngikire mo ndacoka yuthi-ini ni nderirwo njehere tondu ndina mwana ni nguruta ciana ici ingi mitugo na riu wetwo yuthi atia wina mwana and I know Bishop JJ riria ari ukari ni ngwenda tutariria twiri atiriri tondikire muunjia the place for our young girls especially
teenage pregnancies. Yes. Macoka thini wa society. Where is their place? Todo wacoka merago we mutumia to no agia mwana. Atumia magago. Werere yuthini. Wathi kuri atumia na watumia magakuthengia. Magakwire ehera we uri mwiritu munini miari aturaria wendo mio. And so you find most girls mafitaga in group ini cia atumia. Todo wa kuforce wa gukoro aciarite. Not todo wa kugimara kaki. And so most of them they settle for less. Yes. They settle for less. Ukabiru ukona atimia mekaga ate rege atimia acio ri rege mundu ndakukitwo ni maundu uri okukitwo. Wena chance ya gucoka thukuru wena chance ya kwihe life another chance ni mutumia twite itwa the single mother ndikwenda kuhika ringi. And so they start recruiting you kwambia gutua ati riu kiko ni kia ngoma kiko tikiega arume nengui yathire se ikurukire. And therefore I want to speak on behalf of many girls maciarire muci kana gaciaro gakoro in that crisis. Yes. Kanitha-ini matirakwenda muci matirakwenda itura-ini urono we uri gicokio mundu mwega family rakuona ni urete aifu na riu ukona ti kwa Ngai kwega tondu kanitha-ini matiragikwenda. You are not a good example. Most of those girls were my friends, most of them ara twari nao youth magia kana ni kuma mauma kanitha-ini kana magacenjia kanitha. Na atagicenjia secondary school akwa secondary university na colleges itire one most of them they are denied a chance. Yes. Ya gucoka thini wa thukuru tondu wa society no ngorie muthikiriria wa Kirumba na muthikiriria wa tavarire no itu angikorwo ina mwana uyu gitekana kana mu youth uri college or university please allow them to be youth tondu kumutengeria kumwitaga mutumia tondu ni aciara hari nafasi ya muturire kumuima na hari mutumia no agacokera kirathi oke kuringagia wana wa youth riria ekiri atia etikire mutumia na akinya riu. So I had those crises but ni ndaki yeheririe ngikiuga heo wira ungi ndingiruta na ndoguthi no ndikuriganirwo one time nderirwo ndongorie service ya youth oi kiroko gwaki ari nderirwo tikathirini wetu kwenda utongorie kanitha wethirwo kathirini ungi wa kuharirira tondu riu ni gwakirigire riu. Why is she? I've faced rejection in the praise and worship. Kanitha-ini geragwo nie ndiroka kuina tu ni muthuri ndiretha no njire muthuri wene tondu ndikiri na mwana. So I want to no nyende twaririe ga stigma kau ka mundu urenda guthoma want to progress their career and wants to remain faithful in the church, wants to continue serving. Ka rejection kau, if that thing can be addressed, especially andu amaragie gikuyu gikituraria no gwire this singlehoodness will be finished. Yes. Na ile tu ingi magikorwo na maciende twana na mababa mao makarega ka magikorwo ringi mundu na family ingi no mahote gukorwo makiteithio kwiyaka through kwanza kwa kindu itagwo stigma na kindu itagwo rejection. Yes. And so I faced rejection a second time kumari uni family ini na kurerwa na mami na ki rejection yake itwa riakwa ria kuga ndikurute ihu ria irigithathi riakwa ndarigwo rejection na rejection ya nene ndaheirwo ti muingi-ini ni kanitha-ini nani gatura ndimeraga nitire hakumera. And that is so serious tondu mundu kwanza utarahota angikorwo ithu ni maratuthigitha na miaka iria twinayo nginya thaa icio kaigua baby top ni ukuya muthuri uriga wonga ukaya nderenda kuya anderere ororete kurua akamutira oitirire endiria ni kuma enda njiri kwirwa ataimba bwana yenye okay mama anko akamutire akamuruge akamuthroira you can imagine that until to date no na modu wa comment utaolewa lini ni utaiba bwana wenyewe mundu utarahota gwithitura kidogo kujithitura mundu gugwa na kinya depression Peke njuge wa Kirumba hakwa kiko to me is not an achievement. Hold there. 1 minute. 1 minute. Very good. Hii sensei, hii ni moja. Hata kuna laptop ngombe hawa. Niyo na leo kule ndo mewa ate de goma ya dhuri kali wote leo. Agoka ide, agoka wote yake Adrian. Agoka kwa irua. Agoka hoyo irua.
ugakorwo wina mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki haukorwo wĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cia ATM na makĩria ũkaheo nginyagia rũni rwa tani muturire na hindi yo nguthi kanitha ukaigua riu ukaidaroka ni manake ngwetwo ni ngwenda kwariria maasha ni makorwo ko ri asha kwa kanitha he asha umwe mahindi imwe wa hingicire nginya ngiuria ngaidie kanitha ici ngiraga ndui angiko ndorira ngoma na kuria ndoka hengete mwana na iboyo ciakwa na iboyo ciakwa kwari na revival ngikora mutubia Bradi takugweta tu ndimwe no ndimonaga no ndindamwira uria njikire no kumwirorera ni mama asha ni makori asha kana ukoragwo ri muturi munene wa asha witiganaga ina atimia mwamona na ciana wona mundu okite kanitha hunyukite ekiraniti ta mundu ina depression na makofia muririkanie na ngofia kiongo akorwo no nginya rutwo ndui ni ndu ya murehe nyumba ya Ngai ni na ngongo ciakwa na mwana wakwa ngiuga ndenda gwikara kanitha mbere aria buunjia kunyona aria Ngai arakuona Ngai akũigua thina wakwa na riu ndakorirwo ni mutubia ucio asha giroe burudi nyuma kwa didi unakaa kwanza uko mlevi sasa hiyo ni kulewa ama maisha na bako ligete character na ndiragovia tena gathembe kiraga ugovia hizi jesi shekiraga leo ulikuwa na mutumia kiromenya juele ni mwanya na wiki cia ko mutigane nani mutio kore ajumete hindi rero ni ndirari kanati ndaikera na nguvia kani ai gawe mure ajuririo weri kore murefi ukakanitha na nguvia ndungioha gitambaya ndathire na kugetherwo gitambaya ngire hindi ajire nginya ndarika mutithondeka kwina mbeca githitire watu mwa ikorereire iguru mecangi no mutumia ucio ni anjirie riu ri wikire ngufia ukioikare haha mbere riu ndi urukanitha ni andu aria me smart nio mari agwa haha mbere mamundu mamangi mahana ta maringitwo ni muturire ri na kore thutha magwage na au nyukumane thikati cini ri muringagwo ndekira ria thutha na kerio ni asa joke na gitigia thutha riu na ndari na kahira no ituhi uria ri mutuko tuhana gutangatanga gakiururaga ngiroe mama na ivu cia mundu rorero mama ikara thutha ri ndina miaka 23 ya 24 ndarire ngai riu ri wakwa kwega niko kanitha ndirathira ngofia dina mwana ratangatanga rarugaruga guko because my boy he plays basketball volleyball niki mundu sport ni endete kume munyi mutangatangwe munini mundu ratangatanga na ni mundu curious yenda kumenya niki kwathi riu kae wenga kenda kuona muhunjie urahunjie uri handai riu mutumia ucio tumiaria njariria au tutari twega ri ni ndeciririe riu ni ndigucoka kanitha no he pastor wali ho amenyire ta pastor Solomon niwe wokire riu kunjetha na no kwambania na ni thabari ya kunjira mari na pastor ngweta go pastor Muri wakora kanitha wa deliverance wo ukaruka au kakanjira riu kairitu ni winaga wega ndari muini nyendete kuina ni winaga wega ukocoke kanitha o kutumenye uria ungihota guteithika and they stood with me but I had some difficulties but anyigire horo wa karia tondu kanitha-ini ri ni ngweta Bishop JJ ajigwe na munji urathikiriria ta Reverend Kinyo wa Matanya athikiririe ri na Father Mulira na Bishop na baya gwetwo Reverend Muri ni ndacoka riu kanitha na kana ni ndietikirirwo ndambiririe gucaidiraino na muthenya umwe mutumia munji ari ajiriwe ndugacoke guka group ya youth ni ukuruta youth mitugo tari mega tondu riu wina mwana wethiaga koka cia atimia ngimwira ndie muhiku ndie muthuri ndikwenda guka kuu ndorona ni no njikire hofu ati Ngai ni akundirikana ngagikatia ngikige muthuri riu itakutenderia muno karugano kau tondu mundu ya concerned ni njino wa kwironera makumwira ri I had crisis tondu iritu ingiona wari go character ugie mwana na ndunahika nduneko hiki wa kanitha ucio wako Yuda na nginya ndana una ponda na kuikia wacoka thini wa society kandaini na society urigagwo where do you fit tondu iritu mari na twana tunini meragwo uyu ni maraya meragwo uyu ni akumuonia mitugo miuru na ni riu ngikire mo ndacoka yuthini ni nderirwo njehere tondu ndina mwana ni nguruta ciana ici ngi
na ru wetwo youth ate wina mwana and I know Bishop JJ riri ari ukari ni gwenda tutariria twiri atiriri tondikire munja the place for our young girls, especially teenage pregnancies. Yes. Mashoka thini wa society. Where is their place? Todo washo kamera go we mutumia to no agia mwana. Atumia magago. Werere yuthini. Wagi kuri atumia na watumia magakuthengia. Magakwire ehera we uri mwiritu munini miari aturaria wendo mio. And so you find most girls mafitaga in group ini cia atumia. Todo wa kuforce wa gukoro aciarite. Not todo wa kugimara kaki. And so most of them they settle for less. Yes. They settle for less. Ukabiri ukona atimia mekaga ati rege atimia acio ri rege mundu ndakukitwo ni maundu uri okukitwo. Wena chance ya gucoka thukuru wena chance ya kwihe life another chance ni mutumia otwete itwa the single mother dikwenda kuhika ringi and so they start recruiting you kwambia gutua ati riu kiko ni kia ngoma kiko tikiega arume ni ngui yathire ci ikurukire and therefore I want to speak on behalf of many girls maciarire muci kana gaciaro gakoro in that crisis. Yes. Kanithaini matirakwenda muci matirakwenda itura ini urono we uri gicokio uri mundu mwega family rakuona ni urete aifu na riu ukona ti kwa ngai kwega tondu kanithaini matiragikwenda you are not a good example. Most of those girls were my friends, most of them ara twai now youth magia kana ni kuma mauma kanithaini kana magacenjia kanitha na atagicenjia secondary school akwa secondary university na colleges itire one most of them they are denied a chance. Yes. Ya gucoka thini wa thukuru tondu wa society no ngorie muthikiriria wa Kirumba na muthikiriria wa tavarire no itu angikorwo ina mwana uyu gitekana kana mu youth uri college or university please allow them to be youth tondu kumutengeria kumwitaga mutumia tondu ni aciara hari nafasi ya muturire kumuima na hari mutumia no agacokera kirathi oke kuringagia wana wa youth riria ekiri atia etikire mutumia na akinya riu so I had those crises but ni ndaki eheririe ngikiuga heo wiro ngingiruta na ndogothi no ndikuriganiro one time nderirwo ndongorie service ya youth oi kiroko gwaki ari nderirwo tikathirini wetu kwenda utongorie kanitha wethirwo kathiri ungi wa kuharirira tondu riu ni gwakirigire riu why is she I've faced rejection in the praise and worship kanithaini geragwo ni ndiroka kuina tu ni muthuri ndiretha no njire muthuri wene tondu ndikiri na mwana so I want to no nyende twaririe ga stigma kau ka mundu urenda guthoma want to progress their career and wants to remain faithful in the church, wants to continue serving ka rejection kau if that thing can be addressed especially adamara yegikuyo gikituraria no gwire this singlehoodness will be finished. Yes. Na ile tu ingi magikorwo na maciende twana na mababa mao makarega ka magikorwo ringi mundu na family ingi no mahote gukorwo magiteithio kwiyaka through kwanza kwa kindu itagwo stigma na kindu itagwo rejection. Yes. And so I faced rejection a second time kumari uni family ini na kurerwa na mami na Kate rejection yake itwa riakwa ria kuga ndikuruta ihu ria irigithathi riakwa ndarigo rejection na rejection ya nene ndaheirwo ti muingi-ini kanitha-ini nani ngatura ndimeraga nyitire hakumera and that is so serious tondu mundu kwanza utarahota angikorwo ithu ni maratuthigitha na miaka iria twinayo nginya thaa icio kaigua baby top ni ukuya muthuri uriga woka ukaya dereda koya aderere oronete kurua akamutira oitirire ndiye ni kuma enda jiri kwero ataiba bwana yenyewe okay mama aliko akamutire akamuthroira ithemba no ngira muigirie you can imagine that ithuiri ukiundu kire tugerie until to date nona mundu a comment utaolewa lini ni utaiba bwana wenyewe mundu tarahota gwithitura kidogo kujiskuithitura na mundu gukua nginya ni depression Leke njuge wa Kirumba hakwa kiko to me is not an achievement. Hold there. 1 minute. 1 minute. Very good. Hii sensei hii ni moja hata kuna laptop ngombe hawa
Niona leo kule ndo meruwa ate ngoma ya thuri karu atere. Agoka ide, agoka gutira Adrian. Agoka kuhoya irua. Agoka hoyo irua. Wakorwo wina mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki haukorwo wĩkĩra mbeca cia mwene macini cia ATM na makĩria ũkaheo nginyagia rũni rwa tani mũtũrĩre na hĩndĩ ĩyo ngũthiĩ kanitha ukaigua rĩu ndaroka nĩ manake ngwĩra to nĩ ngwenda kwarĩria maasha nĩ makorwo kore asha kwa kanitha he asha ũmwe mahĩndĩ ĩmwe wahĩngĩcire nginya ngĩũria Ngai ndiĩ kanitha ici ngĩraga ndũĩ angĩkorwo ndorĩra ngoma na kũrĩa ndoka hengete mwana na iboyo ciakwa kwarĩ na revival ngĩkora mũtumia Brandi takũgweta tondũ ndĩmwe no ndĩmuonaga no ndamwĩra ũrĩa njĩkire no kũmwĩrorera nĩ mama Asha nĩ makore Asha kana ũkoragwo rĩ mũtũrĩ mũnene wa Asha wĩtiganaga ina atimia mwamona na ciana wona mũndũ okite kanitha hunyũkĩte ekiranĩti ta mũndũ ena depression na makofia mũririkanie na ngofia kĩongo akorwo no nginya erutwo ndũĩ nĩ ndũĩ amũrehe nyũmba ya Ngai niĩ na ng'ong'o ciakwa na mwana wakwa ngiuga ndenda gũikara kanitha mbere arĩa mũhunjia kũnyona arĩa Ngai arakuona Ngai akũigua thĩna wakwa na rĩu ndakorirwo nĩ mũtumia ũcio Asha ngĩroe burudi nyuma kwa nini unakaa kwanza huko mlevi sasa hiyo ni kulewa ama maisha na bakolingite character na ndĩrangofia tena gathembe kiraga ngofia ici jesi ciekiraga rĩu uri kuona mutumia kiromenye njuĩre ni mwanya na wiki ciakwa mutigane nani mutiyo kũrĩa njumĩte hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndiraririkana atĩ ndaingĩra na ngofia kani anjũririo weri kore mũrebi ũka kanitha na ngofia ndũngĩoha gĩtambaya ndathire na kũngĩetherwo gĩtambaya ngĩre hĩndĩ ĩyo njuĩre nginya ndaririkana gũcithondeka kwĩna mbeca githĩ ti ĩrĩa watumwo ĩkũrereire igũrũ mecani kinya no mutumia ũcio nĩ anjĩrire rĩu rĩ wĩkĩre ngofia ũkĩikare haha mbere rĩu hĩndĩ ĩyo kanitha nĩ andũ arĩa me smart nĩo marĩagwo haha mbere maũndũ mangĩ mahana ta maringitwo nĩ mũtũrĩre rĩ ahunyũku mana thikati cini rĩ mũringagwo ndekira harĩa thutha nakĩrio nĩ Asha njoke na gĩtĩ gĩa thutha rĩu na ndarĩ na kahĩra no itũĩ ũrĩa rĩmwe tũkorwo tũhana gũtangatanga gakĩũrũraga ngĩroe mama na ibũyũ ciaku mũndũ ũrorerwo mama ikara thutha rĩ ndĩna mĩaka 23 ya 24 ndarĩrĩire Ngai ngira Ngai rĩu rĩ gwakwa kwega nĩkũ kanitha ndĩrathira ngofia Dina mwana ũratangatanga ũrarũgarũga gũkũ because my boy he plays basketball volleyball nĩkĩ mũndũ sport nĩendete kume mũnyinyi mũndũ ũratangatanga na nĩ mũndũ curious nĩenda kũmenya nĩkĩ kwathiĩ rĩu kaĩ wega kĩendaga kuona mũhunjia ũrahunjia ũrĩ handa rĩu mũtumia ũcio tũmĩaria njarĩirie hau tũtarĩ twega rĩ nĩndeciririe rĩu niĩ ndigũcoka kanitha no pastor wari ho amenyire etagwo Pastor Solomon niwe wokire rĩu kũnjetha na no ũkwambania na ni thabarĩ ya kũnjĩra marĩ na pastor ũngĩ etagwo Pastor Muri wakoragwo kanitha wa Deliverance no ũkaruũka agoka kanjĩra rĩu kairĩtu nĩ wĩinaga wega ndarĩ mũini nyendete kũina nĩ wĩinaga wega ukocoke kanitha okwo tumenye ũrĩa ũngĩhota gũteithĩka and they stood with me but I had some difficulties mbere ya nyingĩre ũhoro wa karia tondũ kanitha-inĩ rĩ nĩ ngweta Bishop JJ anjigwe na mũhunjia ũrathikĩrĩria ta Reverend Kenya wa Matanya athikĩrĩrie rĩ na Father Mũrira na Bishop na baya gwĩtwo Reverend Muri ni ndacoka rĩu kanitha na kana niĩ ndietĩkĩrirwo ndambĩrĩirie gũcaindĩrainwo na mũthenya ũmwe mũtumia mũhunjia rĩ anjĩrire we ndũgacoke gũka group ya youth nĩ ũkũruta youth mĩtugo ĩtarĩ mĩega tondũ rĩu wĩna mwana wethiaga kokasi ya atimia ngĩmwĩra ndiĩ mũhiku ndiĩ mũthuri ndikwenda gũka kũu tũrona nĩ no njĩkĩre hofu atĩ Ngai nĩ akũndirikana ngagĩka atĩa ngĩkĩgĩe mũthuri rĩu itakũtenderia mũno karũgano kau tondũ mũndũ ũrĩa concerned nĩ njũĩ no wakwĩrwo nĩ arĩa makũmwĩra rĩ I had crisis tondũ airĩtu aingĩ wona waringwo karata ũgĩe mwana na ndũnahika ndũneka ũhiki wa kanitha ũcio wakwĩyuda na nginya ndanaũna ponda na kũhikia wacoka thĩinĩ wa society
kandeni na society urigagwo where do you fit tondu iretu mari na twana tunini meragwo uyu ni maraya meragwo uyu ni akomonie mitugo miuru na nie riu ngikiremo ndacoka yuthi-ini ni nderirwo njehere tondu ndina mwana ni nguruta ciana ici ingi mitugo na riu witwo yuthi atia wina mwana and I know Bishop JJ riria ari ukari ni ngwenda tutariria twiri atiriri tondikire munjia the place for our young girls, especially teenage pregnancies. Mashoka thini wa society. Where is their place? Todo washoka merago we mutumia to no agia mwana. Atumia magago. Werere yuthini. Wagi kuri atumia na watumia magakuthengia. Magakwire ehera rori omwiritu munini miari aturaria wendumio. And so you find most girls mafitaga in group ini cia atumia. Todo wa kuforce wa gukoro aciarite. Not todo wa kugimara kaki. And so most of them they settle for less. Yes. They settle for less. Ukabiru gukona atimia mekaga ati rege atimia acio ri rege mundu ndakukitwo ni maundu ri okukitwo. Wena chance ya gucoka thukuru wena chance ya kwihe life another chance ni mutumia twete itwa desigomada dikwenda kuhika ringi. And so they start recruiting you kwambia gutua ati riu kiko ni kia ngoma kiko tikiega arume nengui yathire cikurukire. And therefore I want to speak on behalf of many girls maciarire muci kana gaciaro gakorwo in that crisis. Yes. Kanthini matirakwenda muci matirakwenda itura ini urono we uri gicokio mundu mwega family rakona ni urete aifu na riu ukona ti kwa ngai kwega tondu kanthini matiragikwenda. You are not a good example. Most of those girls were my friends, most of them ara twai now youth magia kana ni kuma mauma kanitha-ini kana magacenjia kanitha na atangicenjia secondary school akwa secondary university na colleges itire one most of them they are denied a chance ya gucoka thini wa thukuru tondu wa society no ngorie muthikiriria wa Kirumba na muthikiriria wa tavarire no itu angikorwo ina mwana uyu gitekana kana muyuthi uri college or university please allow them to be youth tondu kumutengeria kumwitaga mutumia tondu ni aciara hari nafasi ya muturire kumuima na hari mutumia no agacokera kirathi oke kuringagia wana wa yuthi riria ekiri atia etikire mutumia na akinya riu. So I had those crises but ni ndakiyeheririe ngikiuga heo wiro ngiruta na ndogothi no ndikuriganirwo one time nderirwo ndongorie service ya yuthi oi kiroko gwaki ari nderirwo tikathirini wetu kwenda utongorie kanitha wethirwo kathirini ungi wa kuharirira tondu riu ni gwakirigire riu. Why is she? I've faced rejection in the praise and worship. Kanitha-ini geragwo nie ndiroka kuina tu ni muthuri ndiretha no njire muthuri wene tondu ndikiri na mwana. So I want to no nyende twaririe ga stigma kau ka mundu urenda guthoma want to progress their career and wants to remain faithful in the church, wants to continue serving. Ka rejection kau, if that thing can be addressed, especially andu amaragie gikuyu gikituraria no ngwire this singlehoodness will be finished. Na iritu ingi magikorwo na maciende twana na mababa mao makarega ka magikorwo ringi mundu na family ingi no mahote gukorwo magiteithio kwiyaka through kwanza kwa kindu itagwo stigma na kindu itagwo rejection. And so I faced rejection a second time kumari uni family ini na kurerwa na mami na ki rejection yake itwa riakwa ria kuga ndikurute ihu ria irigithathi riakwa ndarigwo rejection na rejection ya nene ndaheirwo ti muingi-ini kanitha-ini na ni ngatura ndimeraga nyitire hau hakumera. And that is so serious tondu mundu kwanza utarahota angikorwo ithuĩ ni maratuthigitha na miaka iria twinayo nginya thaa icio kaigua baby top ni ukuya muthuri uriga woka ukaya nderenda kuya anderere ororete kurua akamutira ogitirire endirie ni kuma enda jiri kwirwa taimba bwana yenye okay mama anko akamutire akamuthroira idhemba no ngira muigiria throwback. You can imagine ta ithuĩ rĩu kĩũndũ kĩrĩa tugeire until to date nona mũndũ a comment utaolewa wali-ini ni utaiba bwana wenyewe mundu utarahota gwithitura kidogo kujiskuithitura na mundu gugwa nginya ni depression reke njuge wa Kirumba hakwa kiko to me is not an achievement. Hold there.
1 minute. 1 minute. Tusikipie. Very good. Hii sensei. Hii ni moja. Hata hakuna lapsa ngambe hawa. Niyo na leo kule ndo mewa ate ni goma ya dhuri kali kwa tere. Agoka ide. Agoka gutira Adrian. Agoka kuhoya irua. Agoka hoyo irua. Wakorwo wina mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki haukorwo wĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cia ATM na makĩria ũkaheo nginyagia rũni rwa